Mateta ma aikari a itura ria Kagumo kaunti-ini ya Kirinyaga ni makinyire atongoria ao aria riu manyitanire na ruhonge rwa maria maturigiceirie na kwambiriria mitaratara ya kwehereria aikari a giko kiria gikoretwo gikimathĩnia kwa ihinda kuma kiara-ini giki. Twana thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni ya respondi koguo inoro atisire mashinani nituriga tugiguika na Wanjiku wake iguika thiini wa Kirinyaga na nĩ tucokerie ngatho nginya county government of Kirinyaga tuge ni atwikaga tondu wa kiara giki uria giakorwo gitwikaritie miruke miuru ciana itingihota gwikara na riera riega ni ciana itura thibitari ni turari tugucenjia njira nundu wa muruki uria turaigua goteguka wega na handu hangi kinya ati ni gikota gikiri ona mirimu no yoneke thutha-ini koguo no ngatho tungimucokeria muno na tuge thirikari ona inoro ni aruta wira mwega muno. Aikari aya aria maumana gikeno thutha wa kiara kiu kweherio mwena ucio maugite ni makoretwo na ihinda iraihu amu makoretwo makinungirirwo undu uria uramatigite magitigira kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Nitukenete tondu mbere no ukore kieherio muthenyi wa muthi no ihoya yakwa ni atiriri na ari thakoro no meherie oro yothe o uria mameherie yothe matie gwikora mamenyerete kweheria macoka makamerekeria ringi ta mieri tena. Aikari aya ni makenetio ni giko giki gia kwehererio giko kiu makiuga mwihoko wao ni ati ni magukorwo makiehererio kiara kiu kaimana na oho magacokeria ceceni ya Inoro TV ngatho ni kuyukia makaya mao na njira nene. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni.